Ngatho muno ni gugicoka na ndirehoka no urathie na mbere wega maumirira ma kigerio gia Kcpe mwaka uyu ni magikorwo makianirirwo kiroko kia umuthi na no nduhio na gikeno gatagati gaka ga bururi kuria aini maigana na magikorwo makiyumiria na kuga ati magikenete wega ta wega kuona ciana ciao ni ciakorwo igika wega muno kigerio kiu gigikorwo gikianirirwo ni waziri Ezekiel Mashobu. Karagu wa Muraya niwe watongoria hari kunengereria followers ake guku nenda-ini kiria muruto wake agikorwo akigia kuria agikorwo akiuga ati muruto wake ni agikorwo agika wega na akorwo akigwatira max 373. Muini Ciao James is a dad to twin boys tuhituria agikoragwo agitupost muno guku nenda-ini cia ukinyaniria na ni agikorwo akihithuria kiuga ati ni matuhitwo ake ni turaikariire kigirio gia Kcpe na ni twagikorwo tugika wega kiuga we ni muciari mukenu muno kuona agikorwo kiuga 398 marks is great for the twins. I'm a happy parent guy wa nagegia ado rege na agikora kiuga ati to twins twake twagikorwo tukigia max 398. muruto wa mbere mwaka uyu egwatira max 428 na reto maiko wa rutere kuma cukuru wa Riara guku Nairobi na ni agikorwo agikungwirwo muno ni andu a nyumba yake arimu hamwe na akenya othe riria agikorirwo akiambwo guku ma TV ni akiuga uria we arakihotire gukorwo akigwatira max ta icio ni ukimwona ni woyo na tutu ni tuhitwa Ciao James turia twagikorwo tukigia 398 max na Karagu wa Muraya nake akiuga ati arari na muruto uria wagia 373. tugathie na mbere gu congratulate all the pupils maragikorwo magiikarira kigerio gia Kcpe mwaka uyu ni tuwinikio kia muico niguo tuhinge system eno ya 844. tuguthie na mbere na kumatha maria mareyumiria guku nenda-ini tucamanie in our next video.